Akiaria mukawa-ini umwe guku Nairobi, Raila niaugite ati kambi ya jeshi mwena wa Mariakani kaunti ya Mombasa kwina mbirarũ ithagathageirwo wira wa kurenga mai na thitima niguo ciagago cikeyumiria na gacagaca-ini o mahote kuiya kura. Raila niongereire kuga ngwatanĩro ya NASA iri na uma kwina maratathi mangĩ mekeheri-ini ma kura cia mutongoria wa bũrũri maigĩtwo na itanya rĩa gũkungia wara. They've said we're just talking, but today we're giving you detailed information which confirms what we have been talking about, that there is a sinister plan to use the military to interfere in the electoral process. Riu Raila nioritie kamiti ya thite ya ithurano na mihaka IBC itigire githurano giatafanio na njira ya waraganu na kuaga uguo magomere githurano. It was making all the elaborate arrangements that we'll be making, campaigning, when somebody wants to shortchange the whole process through the back door. This is not going to be acceptable. The Kenyan people will not accept it. Neither, I hope, will the international community sanitize this kind of process. Kiumia giki ngwatanĩro nĩ irahagĩkire cira igoti-inĩ inene ikĩenda mũtongoria wa bũrũri agirio gũkana hũthĩra mbirũ cia bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano atarĩ na rũtha rwa mbunge ya bũrũri. Thutha ũcio mbũtũ ya NASA nĩ ĩthire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kajiado kũrĩa itanya riuma rimwe alikuha aikia kura makamathura. Tunaambia watu wetu msiende mahali hata wakileta vitisho gani, hiyo ni vitisho tu. Hakuna kitu ambayo watafanya nyinyi. Mkae ngumu na mpige kura. Siku hiyo nataka vijana wote mnamarauka alfajiri. Sawa? Siku hiyo kuna kulala. Sawa sawa? Kuna kulala. Na mama, mzee asikuje karibu na wewe. Makiaria mwena ucio atongoria ya NASA ni matitirithirie ati nio mari na kihonia kia mathina maria magomeire bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.